Kaunti ya Nakuru nĩ gatagati ga kaunti iria ikinyanĩirie mũigana wa itanda 300 ona makĩria kuringana na uria thirikari yendekithĩtie niguo kũhota gutangikira aruaru a murimu wa coronavirus. No ona kũhana ũguo, Mumbunge wa tene wa Naivasha John Mututho nĩ orotete utongoria wa kaunti no akiuga thibitari iria irahũthĩkaga na motungata ma atumia kuheo ciana ciaya gũkorwo nĩcio irahũthĩka ta ceceni cia keheri cia gutangikira aruaru a murimu ũyũ. Umekuja unafukuza kina mama maternity, unachukua zile wodi. Umekuja unasukuma wale wodi za kawaida unaweka pale, na hata ukisha sukuma wakati tunapohesabiwa zinakuwa ni 158. Mututho oho akiuga riu namba nene ya atumia aria mohete nda matire na ushamba wa guthii gucaria motungata ma bata thibitari-inĩ ici. Mambo ya health, mambo ya afya yetu usicheze naye. Unataka tuambukizwe kwa matatu, saa hii unataka tuje kule kwa PGH tuambukizwe, unatusikia? Ona kũhana ũguo gavana wa Nakuru Kinyanjui nĩ ateanĩirie mĩario ĩno akiuga meharĩria kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩtwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩtwĩkĩte kĩndũ gĩtagwo hazard mapping, tukamenya hazard yakinya haha tugakorwo tukĩenda facilities ihana ici, na nĩkĩo tũrauga mathibitari maitũ, cukuru citũ, colleges citũ na kũrĩa guothe thirikari ina facilities tũngĩkinya handũ nĩtũgũcienda nĩ tũrĩ na arrangement ũrĩa maũndũ mau magakorwo magĩka. Kaunti ya Nakuru ĩrĩ na itanda 458 iria igayanĩtio thibitari-inĩ ngũrani. Handũ-inĩ ha Kameme TV itagũgena kujiandaa kama kaunti